Jumatatu hwaini niguo President William Ruto na Minister wa urimi Mithika Linturi magitena giikaro thingira-ini wa iregi kiria kigiritanĩtie utongoria wa kaunti ya Embu uterebetwo ni Governor Cecily Mbarire gia kwarĩrĩria mathĩna marĩa magomeire thũgũrĩ ya mũgũka thutha wa kaunti ithatu cia gĩcũa-inĩ kũruta watho wa kũgiria ũkui, wendia na ũhũthĩri waguo. Minister wa urimi Mithika Linturi erĩte gĩikaro gĩkĩ mũgũka nĩ mũhĩrĩga wa mĩraa na nĩ mũmera ũhĩtũkĩtio kũhũthĩrwo kũringana na watho wa mĩmera wa 2013 na watho wa ũrũgamĩrĩri wa mĩraa wa 2023. Ndũmĩrĩri nĩ ĩthiĩte na mbere kuuga mũgũka nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ watho wa bũrũri na ũguo mwerekera o wothe ũraregana na watho ũyũ ndũrĩ na mũthingi, kuona mbunge ya bũrũri na ĩrĩa ya Senate ciahĩtũkirie watho wa mĩmera wa 2013 na wa mĩraa wa 2023 thutha wa kũiguanĩra na kanjũ ya magavana. Ndũmĩrĩri ĩno ĩthiĩte na mbere gũtarĩria atĩ thutha wa mbunge kũhĩtũkia watho, thirikari ĩrĩ na rũtha rwa kũruta mbeca cia ũrĩmi na wendia wa mũmera wa mũgũka o hamwe na gũkinyanĩria watho wa mĩmera wa 2013 ũrĩa ugĩte kũmbwo kamĩtĩ ya kũiga mathogora ma mĩraa kana mũgũka ĩrĩa kanjũ ya magavana ĩheanĩte amemba atatũ. Watho ũyũ noguo ũtarĩirie ũrĩa maũndũ ma mĩraa na mũgũka mabatiĩ gũkinyanĩrio kuma ũrĩmi-inĩ, ũheani-inĩ wa marũa, kũrũgamĩrĩra, gũkua, gũcagũrania kũringana na ngirĩndi, kwendia, gwetha thoko na kwendia magetha nja ya bũrũri. Gũkĩrĩ ũguo, thirikari nĩ yathĩte ministry ya ũrĩmi ĩthaganie gĩikaro gĩa kwarĩrĩria mateta marĩa meyumĩrĩtie megiĩ kũrũgamio gwa thũgũrĩ na ũhũthĩri wa mũgũka kaunti-inĩ ithatũ cia gĩcũa-inĩ kĩrĩa kĩbatiĩ kũrehe ũiguano wa gũkinyanĩria watho wa kũrũgamĩrĩra mĩraa wa 2023. Mũbango wa thirikari nĩ kũrũmũra rũhonge rwa mĩraa kuma ũrĩmi-inĩ, wendia o hamwe na kũmĩthondeka nĩguo kuongerera thogora, na nokĩo bajeti-inĩ ĩroka ya 2024-2025 ĩgaĩte ciringi mirioni 500 cia gũteithĩrĩria mĩmera ĩno ĩthondekwo nĩguo kuongerera thogora. Ona kũrĩ ũguo, thirikari nĩ ĩnyitĩrĩire mũrũgamo wayo harĩ kũhũrana na ndawa cia kũrebia na njohi ngananie o hamwe na indo ingĩ itarĩ njĩtĩkĩrie. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.